Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mahoya ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Happy Happy New Year we mwĩroreri wa Theophilus TV na mũno makĩria we ũbuataga tabarĩra citũ. Rĩu nĩ tũrakũria na gĩtĩo ũkanyitanĩra na ithuĩ gatano ga kiumia gĩkĩ, nĩyo tarĩki 5 mweri ũyũ, thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Twahoya ngũrũndi cia kĩrathimo, hingũra ndirica cia matu-inĩ, ara guoko gwaku, ĩra Ngai ndagũthaitha, njĩkĩrĩra betha, njĩkĩrĩra thahabu nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ngwenda kũhutio nĩwe Jesu, nĩwe batarĩtio nĩwe. Wahutia kanua gakwa nĩ ũgũkaihũrĩrĩria na ciugo cia ũũgĩ. Wahutia kanua gakwa, rũrĩmĩ rwakwa, nguga ũrĩa ũrenda na njarie ũrĩa ũrenda. Wahutia kanua gaka gakwa rũcinĩ rũrũ, ngũratha iria ũrenda, njuge ũrĩa ũrenda, na nĩ ũkwaria wĩ kanua-inĩ gakwa. Ndahoya tu, ndagũthaitha tu, gatũrũme karĩ riri ũhutie tu. Wahutia ngoro yakwa, na kũu kumaga mĩhũmũ ĩrĩ ya muoyo, nĩgũkuma ciugo irĩ muoyo. Hutia tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ kũrĩa ũrĩtio na gĩtĩo kĩnene ũgoka na mwana kana ciana ciaku, amu mahoya maya tũkarongoreria ciana cigĩcoka cukuru hamwe na aciari aitũ. Nĩ twagũthathaiya na nĩ twakũnenehia. Thengio nĩ gũtũhe ciana, thengio nĩ gũtũhe athuri, thengio nĩ gũtũhe atumia, thengio nĩ gũtũhe ciana cia nyanake, thengio nĩ gũtũhe ciana cia irĩtu, thengio nĩ gũtũhe ciana cia tũhĩĩ, thengio nĩ gũtũhe ciana cia tũirĩtu, thengio nĩ gũtũgitĩra tũrĩ single mothers, nĩ ũtũgitĩrĩte tũrĩ single fathers, nĩ ũtũgitĩrĩte tũrĩ widows na widowers. Twakũhe ũgoci nĩ tondũ wĩ Ngai. Thank you nĩ tondũ wa orphans, ciana cia ndigwa na cia ngũriai, nĩ ũcigitĩrĩte na ũgacimenyerera. Nĩ twakũhe ũgoci. Theophilus Band nĩ magatũtongoria thĩinĩ wa mathaithana. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha. Oroho makĩria tũringithie kĩgoco nĩ Ngai gũtũhe mwaka ũngĩ mwerũ. Nake Bishop John Githiri atũrute na atũgaĩre kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Onawe kiugo kĩa Ngai tongorio nĩ roho na ũkirĩrĩrie, tondũ gũkirĩrĩria nĩkuo gũtũmĩte ũkorwo ũikarĩire gĩtĩ kĩu. Mwathani arogocwo. Atũrathĩre. Ndamũtũma mĩciĩ-inĩ yanyu na mũtigũkua, nĩ mũgũtũũra muoyo, mũtikũrwara, Ngai nĩ ekũmũgitĩra na nĩ ekũmũhotanĩra. Atũrathime na maguta matheru kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 16 mũhari wa 13 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo roho wa Jehova ũgĩgĩkora Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩĩthiĩra. Andũ aya matikũrĩra rĩngĩ, andũ aya matigũthĩnĩka rĩngĩ, nayo mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩharĩrĩirio kusimu ndĩkũmakinyĩrĩra, ikuũ ciothe iria iharĩrĩirio itikũmakinyĩrĩra. Na oho tũrĩanĩre gĩathĩ kĩa Mwathani o ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa Johana 6 mũhari wa 54, atĩ ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, e na muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Jehova Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ndanarĩa gĩathĩ kĩa mũtugo, no mũthenya wa ũmũthĩ ndĩretĩkia mũgate ũyũ na ndibei ĩno nĩcio ũgitĩri waku mwaka-inĩ wa 2024. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ ĩrĩa ĩ Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jehova iyũririe ngoro ya Nuhu, ũtheri mũnene agĩaka thabina, ena hinya mũingĩ wa kũhonokia mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe hamwe na nyamũ. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩ anana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova athanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mĩaka 100 na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ, na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Nĩ ũira mũtheru Musa onirio, wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire ta ruta iratũ, ahurũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbaara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju, rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre ũhonokie. Jesu Kristo nĩ mũrĩithi mwega nĩ arĩithĩtie ngoro yakwa meciria makwa na akandeithia mwĩrĩ ũyũ na akamenyerera nganyiha na ngathĩka mũgambo-inĩ wa ithe witũ arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya inyuothe mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa mwathani na mwĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ ũhetwo nĩ Ngai ngwĩraga kũingĩra woro-inĩ ndũingĩraga nĩgetha ũthikĩrĩrie ũingĩraga nĩgetha ũtungate Ngai ũingĩraga nĩgetha ũgathĩrĩrie Ngai na twarĩrĩrie ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo we watinda atĩa kũrĩa watinda ũmũthĩ nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ mwathani na nĩ watinda ũrĩithĩtio nĩ Ngai ndũkae gũkua ngoro nĩ maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩra thĩinĩ wamo ndũkae gũkua ngoro nĩ maũndũ marĩa marakũmakia ndũkae gũkua ngoro nĩ maũndũ marĩa ũrona maritũhĩte na maũndũ marĩa ũrona me mũrigo na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha ndũkae gũkua ngoro nĩ ũndũ ona ũrĩkũ tondũ andũ a Ngai marahotanĩrwo nĩ Ngai mararũĩrĩrwo nĩ Ngai na Ngai witũ nĩwe ũratwarĩrĩria maũndũ-inĩ mothe. Security ya andũ a Ngai ĩkumana kũrĩ Ngai, ũhotani wa andũ a Ngai ũkumana kũrĩ Ngai, na tha cia Ngai witũ nĩ igũtũkinyĩrĩra. Ũmũthĩ nĩ njarĩtie na andũ aingĩ mũno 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 na thimũ na message nyingĩ na nĩ tũrabatara word of encouragement tondũ andũ nĩ magereire maũndũ-inĩ maritũ no nĩ wega ũmenye tiwe wĩ wiki wĩ maũndũ-inĩ maritũ. Bwana asifiwe sana. He kiumia ndanyitire message cia andũ kwenda kwĩyũraga kwenda kwĩyũraga nginya ngĩra Ngai ĩhĩ ruo rũrũ nĩ rwakĩra na ngĩthaitha Ngai mũno no ngakena tondũ andũ arĩa othe mandĩkĩte message na arĩa othe mahũraga thimũ gũtirĩ mũndũ wahotire kwĩyũraga. Nĩ ndarũgamire mwanya-inĩ ũrĩa Ngai ahotithirie na ngĩaria na arĩa ndakinyĩrire na ndũkone ũndũ mũritũ to ũhũrĩirwo nĩ andũ ta ikũmi mararia rũthiomi rũmwe nĩ ndĩrenda kwĩita reke ndĩrute muoyo nĩ ũgwati. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Onawe hau ũikarĩte ti atĩ hena gĩkeno no ndũkae kũriganĩrwo we ndũrĩ irima rĩngĩ ũgũikio rĩa mĩrũthi we ndũrĩ mwaki-inĩ ũngĩ ũgũikio. Bwana asifiwe sana. No nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩrathimaga ciana tũgĩciaragĩria kĩrathimo cikĩaragĩrio kahora kahora o nginya wone mwana ũcio nĩ oka moko-inĩ maku ũrĩa ũrenda. Na kwanja thikũ ici ũmenye ciana icio itirathĩka wona nĩ agwathĩkĩra kana hena dalili ya gũgwathĩkĩra ũbatiĩ kũruta igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. So ũguo rĩ tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai ariũ na arĩ ithe witũ rekei tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai na tũthiĩ na mbere na gweterera Ngai. Nĩ njũririo kĩũria haha kĩaritũha nĩ mwanake ũmwe Na Ngai witũ nĩ ĩkagĩthire kũ? Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Kĩũria kĩu ndirakĩona, ndĩrona ingĩ no ndakĩona o harĩa ngũkĩonera no tũgũthoma, na ndiendaga gũthoma ũndũ kwarĩ ũndũ itaramenya wega ũrĩa ũhana. Anjĩra we nĩ mwanake mũnyinyi na ena mĩaka 24, nĩ arĩkĩtie thukuru, nĩ athomete wega, nĩ ahĩtũkĩte nginya university wega, nginya 26, ena 26 years, nĩ ahĩtũkĩte nginya university wega, na ndarĩ etukania, ndarĩ etukania university, na njĩra nĩ eyũĩ ũrĩa atariĩ, ndarĩ anyua kĩndũ kĩngĩmũthũkia kana kĩndũ kĩngĩmwĩhia. Thikagĩrĩria ũira wa mũndũ, na atũrĩtie mwĩhokeku Ngai-inĩ mĩaka ĩyo yothe, na njĩra kũrĩkia campus wĩ mũhonoku, niĩ ndarĩkirie ndathire kũruta igongona. Anjĩra ona ndokire kũu gwaku njatha-inĩ no ndiamenyire, ndwamenyire tondũ maandĩko manjĩrĩte ũrĩa guoko kwa ũmotho gweka gũtikamenyithie kuo ũrĩa ũngĩkira. Gatagatĩ-inĩ ka mũtũrĩre wake atũrĩte mwanake mwĩhokeku, mwanake mwĩtigĩri Ngai, mũndũ mũthomu. No rĩrĩ athi kwambĩrĩria relationship gũtirĩ nyitaga. Na rĩrĩa onire mũirĩtu ũkũmwenda na mũirĩtu ũkũmwĩtĩkĩra na andũ mekwambĩrĩria maica, oigĩte ona okorwo tũkwambĩrĩria kwendia matu, no nĩrĩo mũndũ wa kĩrathi gĩake, mami wao arahurũka mysterious death, ũrĩa ũngĩmũnyitĩrĩra, ũrĩa ũtũmĩte akũre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tondũ niĩ mami ona ndiroraga kũringana na ũrĩa kũnjĩra, mami ndiroraga ũrĩa athomithĩtie, ndoraga ũrĩa nderete kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na arahurũkire na age ya 49 years, tondũ anjiarĩtie mũnyinyi. Anjũria atĩ Bishop, biũ biũ kwĩ Ngai, ta njĩra maĩ kana kwĩ Ngai, ndikae gũteanga ihinda, ndikae gũteanga mathaa. Bwana asifiwe sana. Ndikae gũteanga matukũ, tondũ nĩ ndaigua ndathira harĩa itangĩhota. Ariũ na arĩ ithe witũ, andũ kũrĩ meruo-inĩ rũngĩnyitĩka na marabatara ũteithio wa narua wa kĩmeciria, wa ngoro. Mwathani arogocwo. Nĩ hĩndĩ wambĩrĩria mũtũrĩre, nĩ ũtũrĩte Ngai-inĩ, ndwĩtukanĩtie na anake kana na airĩtu, ũgacoka ũkiuga wambĩrĩrie mũtũrĩre wa kĩrathimo. Tondũ nĩkũnjĩraga mũirĩtu ũrĩa ndatwarĩire mami wa mbere nĩ amũregire, na nĩ njũĩ my mom nĩ mũhoi Ngai, akĩnjĩra kwao kũhana kũhana kũhana. Wa kerĩ, wa gatatũ aranjĩra ĩno nĩ ndungata ya Ngai, na rĩu ndungata ĩno ya Ngai mami aiyũkia, ngĩkena na ngĩigua nĩ ndaiganĩra. Ti gũcagũrĩrwo acagũragĩrwo mũtumia nĩ mamu wao, nĩ understandire ũndũ ũcio na njĩra ya kĩroho. No andũ rĩngĩ no makĩarie ũrĩa megũkĩaria kana makiuge ũrĩa megũkiuga. No rĩrĩ, Tũgĩthiĩ tũkĩmenya kwa mũirĩtu, tũkĩambĩrĩria process ya ũhiki rĩ, mami witũ arahurũka. Ta njĩra atĩrĩrĩ, kana nĩ ma biũ kwĩ Ngai? Bwana asifiwe sana. Wambe ũmenye ũcio nĩ mwana, no ti mwana ũkĩrĩ mũnyinyi, tondũ mũndũ ũkĩrĩ na 26 years no mũndũ mũgima, na nĩ mũndũ mũhĩgĩrĩru maũndũ-inĩ maingĩ, na nĩ mũndũ ũhĩtũkĩrĩire maũndũ-inĩ maingĩ, no nĩ aingĩra kĩgeranio-inĩ gĩkĩ. Ndona ngoro nyingĩ ciĩna ruo, na o mũndũ ena thĩna wake. We wĩna thĩna wa ngirĩndi yaku, na waku ndingĩtoria. Niĩ ndĩna thĩna wa ngirĩndi yakwa na scale yakwa, na we ndũngĩũtoria. No ngoro ici nĩ irabatara kũnyitĩrĩrwo, ngoro ici nĩ irabatara gũthaithanĩrĩrwo, tondũ ngoro ici nĩ igereire maũndũ mangĩ ciatũra mĩtwe. Nĩ ũrĩa mbaruni ũngĩhuhĩra, ũhuhĩre, ũhuhĩre, ĩbastaga. Ũguo nĩguo mĩtwe ya andũ aingĩ ĩhana, noguo nĩguo ngoro cia andũ aingĩ ihana. Mwathani arogocwo. Ndamwĩra ndũkamake, rũciũ nĩngagũcerera. Kĩũria ningĩ kĩrĩa kĩngĩ kĩritũ anjũririe, we no ũke gwitũ? Are you serious? Kana ũranjĩra nĩgetha bwana? Ndamwĩra ngoka kwanyu, ũkanjoya handũ hana, ngoka kwanyu. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa kũgeria gũthara ngoro ĩno, tondũ wa kũgeria gũthara meciria maya. Bwana asifiwe sana. Tondũ tareke twarie ta andũ, twarie rĩu ta andũ, ta njĩrai atĩrĩrĩ, mwana ta ũcio angĩoya mũkweite rĩ, githĩ ndũrona ena kĩhoto gĩa kwĩruta muoyo? No ndarĩ na kĩhoto maitho-inĩ ma Ngai, ndarĩ na kĩhoto kũrĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie kwĩruta muoyo. Agĩkinyĩrĩra nĩ kũria kana biũ kwĩ Ngai, na atarĩrio wega kana biũ kwĩ Ngai. Ndarorio ũguo nĩ gũtũrĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũrũĩrĩre, na Ngai witũ nĩ arũĩrĩre andũ. Na nĩ tũkoragwo na mũrigo ũngĩ ũkuaga ũgatigwo, ona wehingĩra wabici ũguo ũkaigua ta ũngĩrĩra maithori ugĩrĩrie, no waigĩrĩria andũ arĩa makũrũthĩrĩirie nĩ waingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, na hinya wa Ngai rekei ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Ndũkae gũtururio nĩ maũndũ marĩa wĩ thĩinĩ wamo, ndũkae gũtururio nĩ ruo na thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, ndũkae kwagagio nĩ maũndũ marĩa wĩ thĩinĩ wamo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo o harĩa ũrĩ, ndĩrarorire ndĩrona he hĩndĩ Gĩkũyũ kĩagwatanagia ngwatio ya mĩgũnda kũrĩmwo, ũkonaga nĩ kũrarĩmwo gũkũ, ona aingĩ anyu nĩ mekorete ũndũ-inĩ ũcio, magacoka magathiĩ mũkarĩma kũu kũngĩ. Niĩ ngwatio-inĩ ĩyo rĩ, anga ndathire o igĩrĩ ngĩona nĩ ndĩrahatĩrĩrio nĩ andũ acio, tondũ kamũgũnda gaitũ karĩ kanini, niĩ ngagĩthiĩ kĩbarũa. Mũgathiĩ mũgakĩrĩma kwa ũrĩa ũngĩ. Nĩ tũrabatara ngwatio ya mahoya. Ũgakorwo atĩ no wambate kĩrĩma nĩ tondũ wa mũndũ fulani. No wambate kĩrĩma nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai. Hinya ũrĩa wĩna kĩgongona kĩa Ngai na ũhoti ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ndũkae kũnyihanyiha kana ũthire. Ndĩrarĩirie andũ ũhoro wa makũmbĩ na ũhoro ũcio no nyonire wĩkĩrĩtwo haha message-inĩ. Ciama ici mũthiaga nĩ njega, nĩ ikombanagĩra mbeca, nĩ irutanagĩra maũndũ. Mũtumia ũngĩ anjĩra we na nĩ arĩhĩte arathomerwo thirĩ wa guarantor wake okire na akuo ng'ombe ithano ciarutwo kiugũ ciathiĩ. Ndarigwo atĩ kana kaingĩ indo cia thakame itahagwo. Na aratahwo ĩ nĩ gathirĩ gatarĩ kanene na nĩ ka guarantor. Hĩ, Bwana asifiwe sana. Anjĩra nĩ ndekĩra mũhũri ũhoro wa makũmbĩ kũnyitwo. No ũcio wa ng'ombe nĩ twakĩhana nĩ twakĩhang'a na twagĩtigĩrĩra ng'ombe nĩ ciacoka. Bwana asifiwe sana. Ona he mũtungatĩri wanjũririe advice akĩnjũria atĩrĩrĩ, ĩta reke ngũrie Archbishop, nĩ ũrĩ warũgama kĩgongona-inĩ wĩna marakara biũ nginya ũkaremagwo nĩ kũhunjia? Atĩ no ũgere ngero kanitha ĩyo. Na tondũ nĩ mũrata wakwa ngĩmwĩra ti atĩ marakara matiũkaga, ti atĩ ruo rũtionekaga, no nĩ kũrĩ mũcirika ũkire arehe ruo rũu rwake harĩ we na etĩkirie akinya harĩ we ruo rwake nĩ rwathira. Na tondũ ngoro ĩyo nĩyo wĩtĩirwo, no nginya ũmĩtungate na ũmĩteithie. Aciari a tene nĩ marĩ tha. Kũngĩagĩire ng'aragu, mahang'agĩra ciana o rĩngĩ makarara mahũtiĩ. Arĩu mambaga kũrĩa, we arĩu nĩ aritaritũ hanini. Aciari a tene ruo rwa mwana nĩ marũkuaga. Arĩu nĩ ambe ahũne acoke akũhang'ĩre, no aigua. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ũrona makanitha ona matirakua ruo rwa andũ, marakua mĩhuko ya andũ. Ira nĩ ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ mũtumia ũmwe watunyirwo mbeca nyingĩ mũno nĩ mũtungatĩri ũmwe gũkũ Nairobi haha Thika Road. Erĩtwo endie nyũmba yake ya Runda Ngai nĩ oiga. Akenete mũno. Akĩnjĩra Ngai aramũheire mũgũnda handũ hega o kũu Runda na egwaka nyũmba thaka gũkĩra ĩyo yathire. Ndera Ngai ũrogocwo tondũ okire ngoro ya ngoro-inĩ ya ngoro yake ĩmũtarũrange na akĩrumanio nani akĩrwo thiĩ kũu gwa kwa nding'ũri nĩwe ũhoyanagĩra tũhũ na nĩwe ũrĩire mbeca cia mũndũ atĩ Ngai nĩ oiga. Nĩkĩo ndĩmũthomithagia ũhoro wa mũndũ gwĩthomera kiugo kĩa Ngai na mũndũ we no warĩrio nĩ Ngai. Ndĩna ibataro rĩa ũndũ Ngai akwarĩrie ũkue mũrigo ũcio ta wĩ waku ona itegũtinda ngĩkwĩra ũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anjĩra njĩra iria Ngai amũgereirie na raini iria ciothe Ngai amũgereirie, ndera Ngai nĩ thengiũ. Ta rĩu na ithuĩ ira twarara nduma-inĩ, thitima nĩ irengirwo gĩtingĩ-inĩ tĩ mbirũ ya magana merĩ ma 50 anga ma 30. Na marenda mahakwo 100,000. Ndĩramera rengai nĩ mwenda kũmenya gĩtingĩ mũmunye. Tiga rĩu kũrengera igũrũ. Ndikũhakana. Haya. Ndĩrakĩihũria na ka generator. Nako gagoka gaka blast. Wah! Mũgaikara nduma-inĩ na mũrĩ ahonoku, mwathani arogocwo. To Caitani arenda gũkuonia nĩ wĩkire ũru nĩ kwaga kũhakana. Caitani arenda gũkuonia githĩ ndwĩrirwo ũrute 100,000 mbeca icio ingĩ iteanĩrio. Oh! Bwana asifiwe sana. Hey. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mathiaga kũria soja atĩ mũndũ ũyũ ahana atĩa? Ah, macio ndangĩmũthaitha. Ndaramaka ona studio yahora. Atakĩrĩ yakwa niĩ gũkũ gũtirĩ ũhoro wakwa ũhunjagio. No mwathũkĩria. By the way, niĩ ndingĩandĩka ibuku rĩakwa, biography yakwa ndingĩmĩandĩka. Tondũ ĩno nĩ ndandĩkĩirwo nĩ mwathani ndũreke thome ĩno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũkaritũha. Na ndĩrera maitũ wake wona, nĩwona ruo rũrũ tũragerera. Reke tũririkane andũ aitũ. Tondũ nao me thĩna-inĩ. Reke tũmahoere. Bwana asifiwe sana. Mũtigakue ngoro nĩ mbara iria Caitani athugundĩte. Na ndũgacenjie meciria. Ti kuga atĩ ithuĩ tũikaraga maica nyũĩ tũngĩaga gũthingithio ona ithuĩ no tuone tarĩ hinya witũ. Bwana asifiwe sana. Tũngĩaga gũcerehũrwo kaũndũ ũguo na maũndũ macio monekaga mũkoragwo na advantage tũgateng'era kĩgongona-inĩ tukera Ngai nĩ thengiũ tondũ wacio mahake computer citũ nĩ thengiũ nĩ tondũ wacio marenga thitima twaria kĩrathimo igũrũ rĩao na ũgĩcoka gũkũ ũroka ũgĩthekaga ũkarigwo atĩrĩ ĩkaga nginya ona ũkonaga ta kwĩna ũtheri. Ta rekei tũtuĩke andũ a kũhũthagia maũndũ tiga kũritũhagia maũndũ. Ũngĩenda gũtorania mbara tiga kũritũhia maũndũ. Niĩ ta niĩ ũngĩgetera nyone ũndũ mũnene ũgũkorwo ũrĩte kanitha maita matatũ na ũgacoka ndingĩona ũndũ mũnene na ti atĩ ndikuaga ruo rwa andũ aya. Bwana asifiwe sana. No tondũ Ngai nĩ ahete werĩ ingĩkuonia kwĩna thĩna rĩ ĩ we nawe thĩna ũcio ũkũwona maita maigana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ nĩ momanĩrĩrie na andũ makuanĩre mĩrigo na andũ mahoyanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Kũrĩ mũtumia ũmwe ũhũrire thimũ anjĩra nĩ ekũrengwo kũgũrũ arerirwo ena cancer na nĩ ekũrengwo kũgũrũ. Ndamwĩra ũgoka kanitha-inĩ Sunday na ndamwĩra ndathikĩrĩria ndiraigua kũgũrũ kũrarengwo. Ndathikĩrĩria thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho tondũ rĩrĩa kwĩ mbara nditũ nĩguo prophecy cionekaga cia wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndamwĩra ndathikĩrĩria niĩ na ndarora maũndũ ũrĩa Ngai witũ andeithĩtie na ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa Ngai ahete ndirona kũgũrũ kũrarengwo. Anjũria na mandagĩtarĩ makĩhĩtũkĩtie mothe. Ndamwĩra wona wetĩkia Ngai na twetĩkia Ngai Na twarũmĩrĩra uge wa Ngai, Ngai nĩ ekwĩgocithia na kũgũrũ kũu gwaku. Anjĩra atĩrĩrĩ, no njĩtĩkie nĩ tondũ wa ũndũ nyonete. Andirikania ũhoro wa mũtumia twahoeire agĩthiĩ gũthĩnjwo tumor, ena tumor mũtwe. Nginya gũkoma akomaga ahingũrĩte maitho na e mĩtambo-inĩ wa Gĩthũrai 44. Hĩndĩ ĩyo naguo nĩgetha mũtumia ũcio ahoerwo ahone rĩ, ndagerete mbara ngarora na hamwe. Bwana asifiwe sana. Bata nĩ gũtaũkwo nĩ mahinda na mathaa. Ti kuga ndona mbara mũkĩrĩra na niĩ ngambĩrĩria kũrĩra. Ũũ, niĩ nĩ ngamenya nĩ ihinda rĩa kũratha, nĩ ihinda rĩa kũrekereria prophecy, nĩ ihinda rĩa kũhoera andũ makahona. Bwana asifiwe sana. Ti hĩndĩ yothe ĩkoragwo ĩrekereirio ĩ ũhonio. Ti hĩndĩ yothe ĩkoragwo ĩrekereirio ya prophecy. Nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩtaũkwo wĩ mũndũ wa Ngai. Na ũgakoragwo ũkĩmenya nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra ũndũ ũrĩkũ. Rĩrĩa wona kanitha wothe nĩ wanegena na nĩ wakaya na nĩ waigua ruo, ũkamenya hena ũndũ ũrendwo wĩke. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩkorwo Ngai nĩ areka ũndũ ũgakũgegia rĩ, ndũkae kũdauti Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ndĩra mũtumia ũcio tiga wasiwasi. Niĩ ndarũthĩrĩria. Harĩ ũngĩ worire kanitha. Ahete rũgano rwa baba wao. Baba wao mũmũciari. Ngĩnjĩra ĩ baba nĩ mũrwaru na nĩ akoma thibitarĩ na ngwendaga ũmũririkane. Ngĩmwĩra baba wanyu nĩ arĩkĩtie wĩra. Ndaiguithĩka hoere ngoro yaku thayũ na gĩkeno na ũiganĩre na wĩtĩkĩre. Akĩnjũria atĩ ũroiga atĩa? Ima ndingĩgarũrũka ũguo nĩguo roho wa Ngai andeithie. Ona ũgĩthiĩ thaa mũgwanja ndwĩmũkora. Na githĩ mũtiugaga mwĩna hinya? Na andũ aya nĩ ogĩ wa kũrũgamia nginya ikuũ, kũhoera arwaru makahona? Ĩĩ, no Ngai ena hinya wa kũhurũkia mũndũ ũrĩa arenda kũhurũkia, mũndũ ũrĩa arenda gwĩta nĩ amwĩtaga. Ona ti ithuĩ tũrũgamagia nĩ Ngai. Ti niĩ, niĩ ndirĩ gĩkuũ ingĩhota kũrũgamia, ona ndirĩ mũrimũ ingĩhota kũhonania. Niĩ ti niĩ ndahũrirwo, nĩ Jesu Kristo wahũrirwo mĩtũnda. Ithuĩ twĩrĩtwo twetĩkia. Na ndiũĩ kana we nĩ wĩtĩkĩtie ũrĩa njĩtĩkĩtie. Mimi sijui. Bwana asifiwe sana. Na nĩ magĩkinya thaa mũgwanja thibitarĩ ĩhĩtũkĩte na ndagĩka ikũmi rĩ, akĩrwo pole, akĩhũra thimũ, akĩnjĩra nĩ ndagĩa na thayũ, nĩ ndaiganĩra. No rĩngĩ twetagĩrĩra kũigua maũndũ mega, maũndũ mega, maũndũ mega. Ayubu akĩra mũtumia wake ako anga ũrĩ kwaria ta karĩa matarĩ mbuguĩro, anga tũrĩ na moko ma kwamũkagĩrwo maũndũ marĩa mega mũiki. Bwana asifiwe sana. Rekei tũkamũkagĩra magerio, tũkamũkagĩra marĩa moru, marĩa mega moka no haleluya. No ndũkeyende uge atĩ ũrĩamũkagĩra maũndũ mega moiki. Kũu nĩ kwĩyenda. Na wahota kwaga gũtobora. Tondũ rĩrĩa ũru ũgagũkora kana kĩgerio gĩgagũkora, ũgakorwo ũtũkoyanĩte ona ũgĩka kĩgeranio kĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai arongerera ngoro cianyu wĩtĩkio. Ngai arongerera Meciria manyu wĩtĩkio. Ngai aromũhe hinya. Tũtirĩ ona moko tu ma kũrathimana. Nĩ ũgĩũkĩra ũthiĩ ũkarathime andũ ũgakora thitima nĩ irengirwo. Nĩ ũgĩũkĩra ũthiĩ ũgĩtĩĩa hanini ũguo atĩ ona marenga nĩ sawa ndĩna generator ĩrĩa nene ĩka ĩka ĩkahũra na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Amen. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa tũrabatara nĩ wĩtĩkio. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Thayũ wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Ngai arongerera ngoro cianyu wĩtĩkio. Ngai arongerera meciria manyu wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ rwanyu Ngai aroreka rwarie ndeto ng'ima, ndeto ũtangĩcukĩrwo, ndeto ũtangĩoroterwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai angiuga nĩ egũkũhonia na Ngai anyonie nĩ egũkũhonia, niĩ ndiĩtigagĩra kwĩra mũndũ tondũ ti niĩ. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe kwagĩire na thĩna mũno andũ ndatungataga haha Gĩthũrai, kamwana kamwe gakĩrwara private part, na ũndũ ũcio no ndĩwarĩtie, na tondũ ithe akĩrĩ secretary wa kanitha, gũgĩtuĩka nĩ gegwĩkwo operation, nĩ gegwĩkwo atĩa, na gũgĩgĩkwo harambĩ, mbeca cia deposit igĩgĩethwo, na maini harambĩ nĩ niĩ ndahunjagia Sunday ĩyo nĩgetha karoke the following day Monday. Na rĩrĩa ndarũgamire kũhunjia, roho wa Ngai ũkĩministera gũtirĩ operation ĩgwĩkwo, na mwana ũyũ wamũigĩrĩra moko nĩ ahona. Na niĩ noguo ndekire, ngĩmera ĩhĩ, gũtirĩ operation ĩgwĩkwo, na hĩndĩ ĩyo mbeca nĩ irĩkĩtie kũrutwo, na mwana ũyũ nĩ ndamũigĩrĩra moko na Ngai oiga nĩ amũhonia. Ndĩrona ndaimono njũru kũndiru nayo ta ndini, na nĩ gwathondeketwo rĩrĩ mahoya mangĩ ma gũthiĩ kwao mũciĩ thaa 8, na gũgĩtuĩka no niĩ ngũgĩthiĩ gũkĩhunjia. No gũkũ kanitha-inĩ githĩ ndũthogire, ũthogire maũndũ nĩwona kũrĩa nginya to kũgeithio, ũngĩgeithio nĩ mũndũ no ngĩũmĩrĩria tu ta mwana wa kahĩĩ we, ngĩthiĩ na tondũ nĩngũhetwo kĩhunjio na gĩtiĩcenjia ngĩkĩhunjia, no gũtirĩ mũndũ ũroiga amen tondũ nĩ ũcanganyire andũ. Tondũ korwo Ngai nĩ ekugĩte nĩ ekũhonania rĩ, githĩ ndangĩkiugire ona harambĩ ĩtĩre, tondũ andũ mendaga Ngai athiĩ na program yao. Andũ mendaga Ngai athiĩ ũrĩa o marenda. Haya, ona ndarĩkirie fellowship tene ngĩinũka tondũ rĩrĩ nĩ kwagire thayũ, ndũraiyũkio ũrĩa ũroiga ndũraiyũkio na ndũranyitwo. Bwana asifiwe sana. Na hau na hau ngĩnikinĩmwo, we ndũkenda kũmenya ũrĩa manikinĩmire we. Na makĩroka thibitarĩ rũcinĩ tene Monday, na niĩ ngĩkinya thaa 7 ndarĩ hau. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ mwana watwarĩtwo operation nĩ andũ aingĩ ta ũcio, mamũrigicĩirie hau. Ona ndageithia nginya chairlady wa kanitha, nginya chairman gũtirĩ wangeithagia. Ona ndamera mwathani agocwo. Na nĩ ndĩrathiĩ ngenete mwathani arogocwo. Amen. Ndĩho na ndĩna thayũ Jesu nĩ mwathani ona ithuĩ taguo. Acio marorete na kũrĩa. Ĩ andũ metĩkagia Ngai ũrĩkũ? Iti andũ metagĩrĩra Ngai ũrĩkũ? Kamũtendete Ngai ũyũ wa igũrũ. Ngĩigua naniĩ nĩ ndathire ngĩhingĩra kĩoro gĩa thibitarĩ cia Kenyatta. Ngĩra Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo ndũkae kũnjonora. Niĩ no ũnjonore no ndũgaconore kiugo gĩaku. Tondũ andũ aya nĩ mekũhũthia Ngai he gũtĩĩka. Tũikarĩte hau ndagĩtarĩ mũnene agĩkinya. Ndĩrakwĩra wakinyaga mbere andũ magakweherera. Kwanja ta reke ngwĩre, hĩndĩ ĩyo ndoimire kĩoro gĩa Kenyatta, ndoimĩrĩire andũ ngĩkora nĩ mongererekire, othe makĩehera, ngĩciria hihi no anga nginyire kĩoro gĩa Kenyatta, no ngĩkora nĩ ndĩkĩmenyereire wega. Ndagĩtarĩ agĩkiuga mwana akĩingĩrio, akĩrora mbica, akĩrora mbica. Akiuga ta niĩ thiĩ njokererwo mbica ĩno rĩngĩ narua. Ĩgĩtwarwo ihenya ihenya. Thaa 8:30 mbica ĩgĩũka. Kĩrora mbica ĩno. Akiuga mwana ũyũ ndabatiĩ operation. Mwana ũyũ abatiĩ kũheo ndawa cia 2 weeks, twambe tũrore ũrĩa egũikara, tondũ nĩwe ũrahĩtũkĩtie operation rĩ, ndina understand, twambe nĩ matirutanaga nguo, twambe tũthome kĩrĩa wega, no nĩ ambe aheo ndawa cia 2 weeks. Operation ĩgĩtĩrio. Magĩcokerio riboti, ĩhĩ ndagĩtarĩ oiga mwana ambe ainũke athiĩ aikare 2 weeks, anyue ndawa. Othe ningĩ magĩũka kũhĩmbĩria mwathani arogocwo mũno ithe witũ. Ngĩmaikania na kũu, ndikwenda ũhinga. Na kuma hĩndĩ ĩyo ndiacokire kanitha-inĩ ũcio. Kwanja Sherry nĩwe wokĩte na gĩtambaya ohete nginya matũ hakuhĩ ohe haha ũũ. Mwathani arogocwo mũno ithe witũ. Ngĩmwĩra ndikwenda ũhinga, tũtirĩ ngwatanĩro na inyuĩ. Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake tiwe mũĩ. Na nĩ ndamaka. Niĩ ndeciragia atĩrĩrĩ, ndoiga Ngai nĩoiga nĩ ekũhonia mwana rĩ, nĩ gũkena megũkena na maiganĩre. Ngĩkora hena ũrutani ũngĩ ona niĩ ndĩrenda kũrutwo. Tondũ andũ matirĩ na wĩtĩkio. Ngai witũ arotuongerera wĩtĩkio wĩra-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Ona ngĩhĩ manjoria kana wĩna ngari ya kũinũka kana tũgũkue tũkũhe lift. We no ũingĩre ngari cia andũ mataretĩkia Ngai waku amena Kristo. Nĩ magĩthiĩ gũkũng'era na kũu. Ngĩmera ndĩna tigiti. Na ta reke ngwĩre, wĩtigĩre Ngai. Mũtumia ũmwe warĩ chairlady akiuga, "Eh, rĩu ndũkwenda gũkuo nĩ ici cia andũ ehia." Niĩ ti ndamwĩrĩte arie ũru na ndiamũcokeirie. No ndagĩkwĩra ĩyo ya mũndũ mwĩhia yoragire mũrũme haha Cleophas Gĩthũrai. Na no niĩ ngũkorwo kanitha-inĩ, ĩhĩ mũthuri wa ng'ania rĩ, nĩ aronire mũtino. Na kũratuĩka nĩ arakuire ecete mocarĩ. Ngĩmera rekei tũrĩkie kanitha. Ngai witũ ti wa arĩa akuũ. Tũcoke tũthiĩ tũkahakikice. Anjĩrire ici ngari nĩ cia andũ ehia. Ĩyo ya mũndũ mwĩhia yoragire mũndũ mwĩhia mũrũme. Bwana asifiwe sana. Ngai ndanyũrũragio. Kanitha wothe tondũ akĩrĩ o mũndũ mũnene kanitha-inĩ makiuga ĩhĩ gĩtingĩthomeka nĩ twambe ngĩmera ũrĩa ũgũthiĩ nĩ athiĩ, niĩ ndigũthiĩ. Angĩkorwo nĩ akuĩte. Ti wa Ngai witũ, tũtirĩ ngwatanĩro naku. Nginya mũndũ ũmwe akiuga, "Hĩ, ũyũ mũndũ nĩ mũritũ ĩ, ũyũ mũndũ nĩ mũritũ, niĩ ndigũthiĩ kethome." Tũgĩthoma tũkĩrĩkia thaa 6:30, ngĩra andũ thiĩi rĩu macakaya. Bwana asifiwe sana. Ngĩmera ona baba witũ akua ndarĩ na crusade Murang'a, na ndiatigire gũthiĩ kũhunjia atĩ tondũ nding'ũrie mocarĩ. Nĩwe ũkuire, niĩ ndikuĩte, ndĩ muoyo. Ndatigire nĩ ahurũka wega na nĩ aigua, ngĩmenya ndigũtĩria gĩthomo, ndigũthũkia kĩgongona kĩa Ngai. Na tũkĩrĩkĩrie Sunday nĩguo ndamerire, na rĩu rĩ ndatigire mũthee ahurũka Thursday, ngĩmenya ndikũmũthũkia meciria, ndigũthũkia crusade tondũ yarĩ njũke mũno. No ngĩmenya tũkĩrĩkĩrĩria Sunday rĩ, nĩ ngũmũhe ũhoro. Makĩnjũria waregire gũtwĩra nĩkĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ngĩmera Ngai andeithirie ngire, tondũ crusade ĩyo yokĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno, na nĩyo crusade ĩrĩa ndahunjirie ĩkĩhonoka andũ aingĩ mũno. O mũthenya kwahonokaga andũ 170, andũ 80. Bwana asifiwe sana. No kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto ngĩkĩmahe ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ti wega kũharaganagia wĩra wa Ngai ũkĩmenyaga. Wahota gũkorwo nĩwe wĩ kĩgeranio-inĩ, woneke wĩtĩkio waku ũtariĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndingĩambũra kĩgongona Ngai atanjĩrĩte nyambũra. Ngai witũ nĩ mwega. Na andũ acio othe a Murang'a mokire mathiko to mokaga gwĩkĩra ũira. Bwana asifiwe sana. Makiuga hihi nĩ ũngĩatwĩrire, nĩ twamaka. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrabatarania wĩtĩkio wĩ igũrũ wĩra-inĩ ũyũ. Ũyũ ti wĩra wa kũrutana wĩtĩkio wa itherũ, na ti wĩra wa kũruta wĩna guoya. Ndũrabatarania iguoya. Hayai. Tau nĩ ndĩrakenire nĩ maũndũ marĩa Ngai arekaga tũgerere thĩinĩ wamo, tondũ makoragwo marĩ na ũrutani, na kũrĩ o ũmwe tu Ngai aguũragĩria ũrũgamaga nawe financially, spiritually, mahoya-inĩ, na hinya wa Ngai ũkonekana. Bwana asifiwe sana. So ũguo mũtikorwo nĩ hinya, ũmanĩrĩriai, ĩkĩranai hinya mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na ũtorania wa Ngai witũ wonekane. Bwana asifiwe sana. Ndũgathake na Ngai na ndũkandauti Ngai. Ũguo andũ arĩa othe maragerera maũndũ-inĩ mena ruo, maũndũ-inĩ mena mathĩna, mathĩna maingĩ, ndũkabacanie wĩra wa Ngai, ndũgathũkie wĩra wa Ngai, ũmĩrĩrie tu. Ruo nĩ ruonekanire, mahĩtia nĩ monekanire, no nyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio, na ira nĩ tũrathomire wega ibuku rĩa Timotheo, na nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Mwathani. Na nĩ ngwĩcirĩtie tũrĩ maandĩko-inĩ maya ma Kũguũrĩrio, ũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Judasi, Judasi 1. Kamũraini ka mbere. No ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩho ĩ thĩinĩ wa Judasi ĩmwe kamũraini ga ithano. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ Judasi, ngombo ya Jesu Kristo, na mũrũ wa nyina na Jakubu, ngwandĩka marũa maya makinye kũrĩ andũ arĩa metĩtwo, andũ arĩa metĩtwo, nĩo arĩa mendetwo na wendani ũrĩa umaga kwĩ Ngai Ithe witũ, magaikaragio, haha ũnyite mũno, marĩ a Jesu Kristo, magaikaragio marĩ a Jesu Kristo. Ĩ nĩ ũĩ ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta gũikario wĩ wa Jesu Kristo? Ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta kũmenya we wĩ mũndũ ũmwe wa arĩa metĩtwo na nĩ arĩa mendetwo, na mendetwo na wendani ũrĩkũ? Ũrĩa umaga kũrĩ Ngai Ithe witũ. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri yaku. Wambe ũmenye atĩrĩrĩ, wendani ũrĩa wendetwo naguo umanĩte na kũrĩ Ngai. Gũikario ũikaragio ũrĩ wa Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Ona wagerera thĩna-inĩ, ona wagerera ruo-inĩ, ũikaragio ũrĩ wa Jesu Kristo. Wendo ũrĩa wendetwo naguo, wendetwo na wendo mũnene ũrĩa umaga kũrĩ Ngai Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na gũikario ũikaragio ũrĩ wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũbatiĩ kuga ameni na wĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ ndamenya nĩ njikaragio ndĩ wa Jesu Kristo. Nĩ ndakena nĩ kũmenya ona ndĩ ruo-inĩ ona ndĩ thĩna-inĩ nĩ kũrĩ wendani ũrĩa nyendetwo naguo. Ona rĩrĩa wĩ mwaki-inĩ ũikaragio ũthamaki-inĩ wa Ngai, na ũikaragio kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ũikaragio ũrĩ wa Kristo. Rĩrĩa wĩ irima-inĩ rĩa nduma, irima-inĩ rĩu rĩa nduma nĩ ũikaragio nĩ Ngai, na ũikaragio ũrĩ wa Jesu Kristo. Rĩrĩa Jeremia anohwo moko na magũrũ na agaikio mũtondo-inĩ wa maĩ, irima-inĩ rĩa maĩ, aikaragio kũu mũtondo-inĩ ũcio arĩ wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ruo rũrĩa wĩ thĩinĩ waruo ũrarũgerera ũikarĩtio nĩ Jesu Kristo. Kaũkĩrĩ ũndũ ũngĩ mwega ũgĩkĩrĩte ũũ, gũikario nĩ Mwathani, gũikario nĩ Jesu Kristo. Ona hĩndĩ ĩno twĩ nduma-inĩ nditũ na nduma nene, tũikarĩtio nĩ uge wa Ngai, tũikarĩtio tũrĩ andũ a Kristo. Tareke ngũcokerera rĩngĩ, nĩ niĩ Judasi ngombo ya Jesu Kristo na mũrũ wa nyina na Jakubu. Na kĩrĩa kĩratũma ĩtangathe haha, tondũ menye nĩ harĩ Judasi Mũsikariota, tondũ korwo mamandĩkĩtwo nĩ Judasi Mũsikariota tũtingĩmathoma ithuĩ, ndũgathake na ithuĩ, ithuĩ watuonete tũkĩhĩtũka. Mũndũ endie Mwathani witũ acoke atwandĩkĩre marũa, ona tũtingĩmatumũra. Tondũ nĩkĩo kĩratũma oige nĩ niĩ Judasi ngombo ya Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na mũrũ wa nyina na Jakubu. Na tondũ nĩ mwendete Jakubu rĩ, ĩ kana ũrĩa wĩĩtaga James. Bwana asifiwe sana. No nginya ĩtanie nake, tondũ korwo nĩ Judas Mũisikarioti tawandĩkĩte marũa maya, ndũngĩmatumũra onawe nĩ njũĩ. Onawe Margaret Gatua nĩ njũĩ ndũngĩtumũra maya me ma Judas Mũisikariota. Nĩkĩ ĩtania na mũndũ ũgwĩtwo James? Nĩgetha understand no nyite nũyũ. Nĩ niĩ Judasi ngombo ya Jesu Kristo na mũrũ wa nyina na Jakubu. Ngwandĩka marũa maya makinye kũrĩ andũ arĩa metĩtwo, arĩa metĩtwo nĩwe nani. Menya nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo na nĩ gũthurwo ũthurĩtwo na ũkamũrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Makinye kũrĩ andũ arĩa metĩtwo, nao nĩo arĩa Mendetwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ wa arĩa mendetwo na wendani ũrĩa umaga kwĩ Ngai. Ugai amen. Ũcio nĩguo wendani. Na magaikaragio marĩ a Jesu Kristo. Wĩ mwĩte. Bwana asifiwe sana. Wĩ mwende we na nĩ ũikaragio nĩ Jesu Kristo. Atĩ na magaikaragio marĩ a Jesu Kristo. Ũikaragio wĩ wa Mwathani. Ũikaragio wĩ wa Jesu Kristo. Ng'aragu-inĩ ĩyo wĩ thĩinĩ wayo, kahinya kau ũrona nĩ ũgũtobora nako ti gaku. Tiga atĩ tondũ nĩ ũrarĩte ira. Nĩ gũikario ũikarĩtio nĩ Jesu Kristo na wendo ũrĩa akwendete naguo nĩ mũnene. Bwana asifiwe sana. Wendani ũrĩa umaga kwĩ Ngai Ithe witũ na magaikaragio marĩ a Jesu Kristo. Nĩ twanyitanĩra hau aria Ngai, ariũ na arĩ a Ithe witũ a Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga kerĩ. Mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha. Ruo-inĩ rũu wĩ thĩinĩ waruo, Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha. Na ũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ona makũmbĩ maku manyitwo mĩgwate. Ona ng'ombe ciaku ciatahwo. Mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũroiguĩrĩra athuri aya tha na atumia ũmaiguĩrĩre tha na anake na airĩtu ũmaiguĩrĩre tha na maingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ona wendani ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Onawe mũtumia, mwana waku arakumĩrĩra mũrĩu na oimĩte thukuru. Ngai arokũiguĩrĩra tha na ũingĩhĩrwo nĩ thayũ. We mwanake ũyũ ũrendaga kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ, ũrutĩtwo kiugo kĩa Ngai kuma ũnyinyi-inĩ waku nginya kũrĩkia thukuru, ũrĩ o ũrutani-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, tiga kũrwo nĩ hinya. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha na ũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha na ũingĩhĩrwo nĩ thayũ. We wĩna ruo nĩ tondũ wa mwana waku. We wĩna ruo nĩ tondũ wa mwanake waku kana mũirĩtu waku. Mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩhota kuga ũkĩrĩte hau. No kiugo kĩa Ngai kĩ muoyo na nĩkĩo gĩtwĩkĩraga hinya. Kiugo kĩa Ngai kĩ muoyo na nĩkĩo gĩtũhotanagĩra. Marũa maya ma Judasi kwĩ hĩndĩ ndamathomire njoetwo igũrũ igũrũ nĩ ahunjia na gũkũ Kamuru, nĩ ndaheaga Reverend lecture ũhoro ũcio, ngĩhunjia crusade-inĩ, ngĩkwo matharau marĩ manene mũno. Gũgĩtuĩka ndingĩhunjia ahunjia arĩa anene mekuo, nĩ ndoka mũno. Ngai anyumĩrĩire na mũgambo wa marũa maya ma Judasi. Ti njũrie warakarwo nĩkĩ, warakara nĩkĩ? Ngĩkũiguĩrĩire tha, ngĩkwendete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩngĩ nĩ ngiraga ngageria gũtara kũrĩa Ngai angeretie mĩatũka-inĩ, mĩaki-inĩ, mĩigua-inĩ, kũngĩ ona ingĩaria rĩ, andũ aingĩ rĩ matingĩtĩkia. Andũ aingĩ rĩ ona no more kanitha, na handũ hoke ũrĩa kanitha twambie hurũkange. Mwathani arogocwo. Haleluya. Mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ ona wendani. Mũroiguĩrĩrwo tha ariũ na arĩ ithe witũ. Athuri aya mũroiguĩrĩrwo tha, atumia mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ ona wendani. Ũgĩe igũrũ rĩanyu. Tiga kũrwo nĩ hinya, tiga kwaga thayũ, ingĩhĩrwo nĩ thayũ. Mũiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ ona wendani. Ona rĩrĩ wĩ hatĩka-inĩ, ona rĩrĩ wĩ ruo-inĩ, ona rĩrĩ makũmbĩ maku manyitĩtwo mĩgwate, Ngai aroreka tha ciake igũkinyĩrĩre. Ũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai akũhotanĩre, nawe ngoro yaku ĩgĩe na thayũ na gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Ona wendani. Indo iria inyitĩtwo mĩgwate nĩ cia gũkũ thĩ. Thayũ nĩ wa Ngai witũ, wendo nĩ wa Ngai witũ, gĩkeno nĩ kĩa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Endwa akwa thĩinĩ wa raini ya gatatũ, hĩndĩ ĩrĩa ndĩrerutanĩirie na kĩyo gĩothe kũmwandĩkĩra ũhoro wa ũhonokio ũrĩa tũgwatanĩire na inyuĩ, nĩ ndĩronire arĩ wega ndĩmwandĩkĩre nĩguo ndĩmũringĩrĩrie atĩ mũrũagĩrĩre mũgwatĩirie morutani ma wĩtĩkio ta macio tũkwaragia, marĩa matigĩirwo andũ arĩa aamũre o ihinda rĩmwe rĩa kũigana hĩndĩ ciothe. Nĩ waigua? Bwana asifiwe sana. Nĩ kwĩrutanĩria tũkwĩrutanĩria na kĩyo gĩothe kũmĩrĩria ngoro cianyu, na kĩyo gĩothe kũmũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, nĩgetha naguo ũhonokio tũnyitithanie tũgwatanĩre hamwe na inyuĩ, tũgacayanĩra mũndũ ũyũ ena ruo tũkamũcaĩra, mũndũ ũyũ ena ruo tũkamũiguĩrĩra tha, kĩgongona kĩa Ngai tũgakĩririkanaga. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega kũringĩrĩria andũ marũagĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Mũrũagĩrĩre mũgwatĩirie morutani ma wĩtĩkio. Rũĩrĩrai ũhoro ũyũ wa wĩtĩkio mũgwatĩirie. Rũĩrĩrai morutani maya ma wĩtĩkio mũgwatĩirie. Na maũndũ maya matigĩirwo andũ arĩa amũre, matigĩirwo andũ arĩa Ngai. Andũ arĩa amũre nĩ Ngai, andũ arĩa atherie nĩ Ngai. Na kena nĩ gũkorwo we wĩ mwamũre ũhonokio-inĩ. Kena nĩ gũkorwo we wĩ mwamũre kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Kena na ũcanjamũke, tondũ we wĩ mũthure na wĩ mũririkane. Cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ amũrĩre ũhoro ũyũ, no we wĩ mwamũrĩre ũhonokio, we wĩ mwamũrĩre kiugo gĩkĩ, wĩ mwamũre na wĩ mũthure. Ngai witũ arotũteithia atĩ matigĩirwo andũ arĩa amũre o ihinda rĩmwe rĩa kũigana hĩndĩ ciothe. Reke tũthome thĩinĩ wa kamũraini ga kana, tondũ nĩ kũrĩ andũ amwe metonyereirie thiritũ-inĩ yanyu na hitho, arĩa maathĩrĩirio o tene na tene, arĩa maathĩrĩirio o tene magatuĩrwo ituĩro rĩrĩ ngũgweta, na nĩ andũ matetigagĩra Ngai. Ugai ameni. Andũ matetigagĩra Ngai magakĩgarũra wega wa Ngai witũ ũtuĩke ũrathoni. Magarũrĩte wega wa Ngai witũ ũgatuĩka wa mĩtheko. Magarũrĩte wega wa Ngai witũ ũgatuĩka wa comedian. Magarũrĩte wega wa Ngai witũ. Haleluya. Tareke ngũcokerere hau hanini, tondũ rĩu ahunjia gũtirĩ kiugo matangĩtamũka kanitha-inĩ, gũtirĩ kiugo tũtangĩtamũka. Maũndũ ma ũrathoni, maũndũ mataragocithia Ngai, maũndũ mataratĩithia Ngai. Tondũ nĩ kũrĩ andũ amwe matonyereire thiritũ-inĩ yanyu na hitho, magatonyerera thiritũ-inĩ ya ũthĩnjĩri, magetua athĩnjĩri no ti athĩnjĩri, matonyereirie ũndũ ũyũ na hitho. Arĩa maathĩrĩirio o tene magatuĩrwo ituĩro rĩrĩ ngũgweta, na nĩ andũ matetigagĩra Ngai, magakĩgarũra wega wa Ngai, magakĩgarũra wega wa Ngai witũ ũtuĩke ũrathoni, ũtuĩke ũndũ wa vichekeco, na magakana ũrĩa wĩ mũnene na mwathani witũ o we wiki, na nĩwe Jesu Kristo. Nĩ ũrataũkwo kana nĩ ũrĩirwo, mũndũ wa Ngai? Bwana asifiwe sana. Andũ matetigagĩra Ngai, andũ mataretigĩra Ngai, andũ marario maũndũ ma ũrathoni nĩgetha kanitha othe ũihũre. Bwana asifiwe sana. No ti athure, Werwo nĩ Judasi nĩ gwĩtonyereria metonyereirie thiritũ-inĩ ya arĩithi, nĩ gwĩtonyereria metonyereirie thiritũ-inĩ ya athĩnjĩri Ngai, nĩ gwĩtonyereria metonyereirie thiritũ-inĩ ya anabii na atũmwo. No mokire nĩgetha magarũre uge wa Ngai, mokire nĩgetha marie maũndũ ma ũrathoni marĩe na manyue, mokire nĩgetha mathekie andũ tu. Ona nĩ njũĩ aingĩ anyu nĩ mũndũ akĩenda gũthekia na stress he harĩa atonyaga, ũkoigana to ti kĩrabu nĩ kanitha rĩ, kĩngĩtonya kuo ũtaranĩirio na andũ a thiritũ ĩyo metonyereirie thiritũ-inĩ ya andũ arĩa amũre, nĩ gwĩtonyereria metonyereirie. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ andũ amwe metonyereirie thiritũ-inĩ yanyu na hitho. Nawe rĩrĩa wagĩa na stress he harĩa ũhingũraga YouTube na hitho tondũ ndirakuona, ũgatheka watheka watheka warĩkia ũgacoka ũgacoka. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia. Arĩa mathĩrĩirio o tene magatuĩrwo ituĩro rĩrĩ ngũgweta, na nĩ andũ matetigagĩra Ngai. Acio nĩ andũ matetigagĩra Ngai, acio metonyereirie hitho-inĩ, acio metonyereirie thiritũ-inĩ ya andũ arĩa amũre, aya metonyereirie thiritũ-inĩ ya atũmwo, nĩ andũ matetigagĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Magakĩgarũra wega wa Ngai witũ ũtuĩke ũrathoni, na magakana ũrĩa wĩ mũnene na mwathani witũ o we wiki, na nĩwe Jesu Kristo. Ugai amen. Na ũnjĩre nĩ wataũkwo. Haya, raini ya gatano thĩinĩ wa Judasi. Rĩu rĩ, ona gwakorwo kwĩ hĩndĩ mwamenyire maũndũ maya mothe o wega mũkaigania rĩ, nĩngwenda kũmũririkania ũrĩa mwathani arĩkia kũhonokia andũ matuĩke ake, akĩmaruta bũrũri wa Misiri, o thutha ũcio agĩcoka akĩnina arĩa matetĩkĩtie. Hĩndĩ ya kũninwo arĩa matetĩkĩtie nĩ nginyu. Hĩndĩ ya kũharaganio kwa mĩhianano ariũ na ithe witũ nĩ nginyu. Kwĩna guoya kũndũ guothe. Ongorwo nĩ ndathano cingĩhĩte kũndũ guothe, to bũrũri-inĩ wa Kenya, ona mabũrũri ma nanja, no mũikare mwĩ handũ moro-inĩ ũguo ũigue harĩa nĩ harathano. Acio matiugaga kũrathano, moigaga kwĩna shoot. Ona acio maragia gĩthũngũ nĩ maigua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kuna shoot, kulikuwa na shoot mahali pale. There is a shoot there, outside there. Bwana asifiwe sana. Andũ megũthiĩ mamenyere ikuũ. Bwana asifiwe sana. Andũ megũthiĩ mamenyere mathĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ũndũ ũrĩa ngwenda no kũmũririkania ũrĩa mwathani ena bata nawe, ũrĩa ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, ũrĩa ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Tiga gũtara mathĩna, tara wĩna mĩhũmũ na nĩ ũrahota gwĩtwara, na weka ũguo ndũrĩ handũ haratura. Tiga ũguo, cokeria Ngai ngatho nĩ ũreĩkĩra igoti no keĩkĩra gacati ta gaka. Ĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ kũrĩ andũ makomete mathibitarĩ-inĩ, mabilionea, maraherwo irio gũkũ na mĩbira. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ndangĩyuma haha, ndangĩruta haha etware bata. Ndĩrenda gũkũririkania ũrĩa Ngai akwendete. Rĩu rĩ, ona gwakorwo kwĩ hĩndĩ mwamenyire maũndũ maya mothe o wega mũkaigania rĩ, nĩngwenda kũmũririkania ũrĩa mwathani arĩkia kũhonokia andũ matuĩke ake, akĩmaruta bũrũri wa Misiri, o thutha ũcio agĩcoka akĩnina arĩa matetĩkĩtie. Tiga kwenda kũninanĩrio na arĩa matetĩkĩtie, tondũ nĩ waikio kĩgeranio-inĩ wagwa. Tiga kwenda gũtinda ũkĩgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Tiga kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai, nĩ ũkũninanĩrio na arĩa matetĩkĩtie. Tondũ ng'ombe ciaku nĩ ciatahwo, tiga kũmaka. Ĩra Ngai nĩ njĩtĩkĩtie. Tondũ waga gwĩtĩkio ũkũninanĩrio na arĩa matetĩkĩtie. No kumĩrĩra kũrĩ arĩa mehithaga hitho-inĩ ya arĩa aamũre. Amen. We nĩ ũhonoketio na ũkarutwo cioho-inĩ ciohoi wa mĩhianano wa Misiri, ũkarutwo cioho-inĩ cia mĩrimũ ya Misiri, ũkarutwo cioho-inĩ, no nĩ ũrateta ikũmbĩ rĩaku rĩainainio. Tiga kũmaka, ĩtĩkia nĩ rĩkũrekererio. Ona niĩ njĩtĩkie. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa kĩnyitĩtwo mĩgwate nĩ gĩkũrekererio. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũcio na ti ũndũ wa gũkũmakia, ngwenda gũgũkũririkania. Kamũraini ga gatandatũ gakoiga atĩrĩrĩ, nao araika o arĩa mataigana gũkindĩria ũthamaki-inĩ wao, no gũtiga magatiga kũndũ kwao kĩũmbe gwa gũtũũra-rĩ, gwa gũtũũra-rĩ, nĩo arangithĩirie maikarage mohetwo nduma-inĩ na mĩnyororo ĩrĩa ĩtarĩ hingo ĩkohoka, o nginya rĩrĩa cira wa mũthenya ũrĩa mũnene ũgakinya. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ araika mataiganĩrire na matakindĩririe ũthamaki-inĩ wa Ngai, rĩu matũũraga kĩoho-inĩ. Mwathani arogocwo. Matũũraga kĩoho-inĩ. Ndũgetĩkĩre gũtũũra kĩoho-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maheirwo kũndũ kwao kĩũmbe, irima rĩtarĩ gĩturi, magĩtũũra mohetwo na mĩnyororo, na makĩigĩrwo arangĩri matũũre mamarangĩire, mohetwo na mĩnyororo. Bwana asifiwe sana. Mĩnyororo ĩtarĩ hingo ĩkohoka. Ũguo we wĩ mũthare, menya wĩ mũthare. Ũngĩũria ikũmbĩ rĩu rĩaku rĩtũũre rĩnyitĩtwo mĩgwate na ũkona Ngai rĩ, ũngĩthura kĩ? Ũngĩũrio ng'ombe icio ciaku itahwo na ũingĩre ũthamaki-inĩ kana muoyo-inĩ wa tene na tene rĩ, ũngĩthura kĩ? Hakĩrĩ bata wa kĩ mũndũ egaĩre thĩ ĩno yothe ĩtuĩke yake, no akorwo nĩ muoyo wa tene na tene? Bwana asifiwe sana. Kĩu nĩ kiugo kĩanyu, nĩ kiugo gĩakwa, andũ a Ngai, nĩgetha tũmanĩrĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũingĩre kamũra-inĩ ka mũgwanja. Ningĩ o ũndũ ũmwe nao Sodom na Gomora, o na matũũra marĩa makuhanĩrĩirie nakuo, o namo nĩmatũire mahũraga maraya, na makeriragĩria kũgwata mĩĩrĩ ĩrĩa ĩgirĩtio kũgwatwo-rĩ, namo matũũra macio nĩmonanĩtio matuĩke kĩonereria gĩa gũkaanania nĩ ũrĩa maaherithirio nĩ gũcinwo na mwaki ũtahorekaga. Ta thikĩrĩriai, gay na lesbian, o na thamaki arĩa marahĩtũkia ihiko cia arũme kwa arũme, o na arĩa marahĩtũkia ihiko cia atumia gwa atumia. Bwana asifiwe sana. Sodom na Gomora kwarĩ kĩonereria. Amen. Kwarĩ kĩonereria. Na tiga gũtua andũ ũyũ ũhoro wa Sodom na Gomora, ũgũkua andũ makwĩroreire, ũgũthira andũ makwĩroreire, na nĩ ũkũninithia nginya matũũra marĩa makuhanĩrĩirie na Sodom na Gomora. Ũkũninithia matũũra nĩ andũ anyu, ũkũninithia nginya nyũmba ya thoguo. Bwana asifiwe sana. Tondũ meriragĩria kũgwata mĩĩrĩ ĩrĩa ĩgirĩtio. Bwana asifiwe sana. Matũũra macio maninirwo matuĩke kĩonereria gĩa gũkanania nĩ ũrĩa maherithirio nĩ gũcinwo na mwaki ũtarahoreka, mwaki ũtahorekaga. Ũguo nĩguo Ngai egwĩka. Na we tondũ wĩ mũthure na wĩ mwamũre, tũcoke na haha, na nĩ ũhonoketio Tiga kũmakio nĩ kĩrĩa gĩaku kĩnyitĩtwo, nĩ kĩroka moko-inĩ maku, na Ngai nĩ egũkũiguĩrĩra tha, no gĩtigakũrute wega-inĩ wa Ngai. Ndũkone ta gũtarĩ Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Amen. Ndũkone ta gũtarĩ ũhoti nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ amũrathime. Ĩ no muge mũtihunjĩirio? Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngai arathime wĩra wa moko manyu, na nĩ ngenagio nĩ inyuĩ. Mũtirĩ arata a maheni, mũrĩ arata a ma. No menyerera ndũkae gwĩtonyereria thiritũ-inĩ ya arĩa mehangagĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa amũre. Ndũkae kũninanĩrio hamwe nao. God bless you. Mahoya ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Happy Happy New Year we mwĩroreri wa Theophilus TV na mũno makĩria we ũbuataga tabarĩra citũ. Rĩu nĩ tũrakũria na gĩtĩo ũkanyitanĩra na ithuĩ gatano ga kiumia gĩkĩ, nĩyo tarĩki 5 mweri ũyũ, thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Twahoya ngorodi cia kĩrathimo, hingũra ndirica cia matu-inĩ, ara guoko gwaku, ĩra Ngai ndagũthaitha, njĩkĩrĩra betha, njĩkĩrĩra thahabu nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ngwenda kũhutio nĩwe Jesu, nĩwe batarĩtio nĩwe. Wahutia kanua gakwa nĩ ũgũkaihũrĩrĩria na ciugo cia ũũgĩ. Wahutia kanua gakwa, rũrĩmĩ rwakwa, nguga ũrĩa ũrenda na njarie ũrĩa ũrenda. Wahutia kanua gaka gakwa rũcinĩ rũrũ, ngũratha iria ũrenda, njuge ũrĩa ũrenda, na nĩ ũkwaria wĩ kanua-inĩ gakwa. Ndahoya tu, ndagũthaitha tu, gatũrũme karĩ riri ũhutie tu. Wahutia ngoro yakwa, na kũu kumaga mĩhũmũ ĩrĩ ya muoyo, nĩ gũkuma ciugo irĩ muoyo. Hutia tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ kũrĩa ũrĩtio na gĩtĩo kĩnene ũgoka na mwana kana ciana ciaku, amu mahoya maya tũkarongoreria ciana cigĩcoka cukuru hamwe na aciari aitũ. Nĩ twagũthathaiya na nĩ twakũnenehia. Thengio nĩ gũtũhe ciana, thengio nĩ gũtũhe athuri, thengio nĩ gũtũhe atumia, thengio nĩ gũtũhe ciana cia nyanake, thengio nĩ gũtũhe ciana cia irĩtu, thengio nĩ gũtũhe ciana cia tũhĩĩ, thengio nĩ gũtũhe ciana cia tũirĩtu, thengio nĩ gũtũgitĩra tũrĩ single mothers, nĩ ũtũgitĩrĩte tũrĩ single fathers, nĩ ũtũgitĩrĩte tũrĩ widows na widowers. Twakũhe ũgoci nĩ tondũ wĩ Ngai. Thank you nĩ tondũ wa orphans, ciana cia ndigwa na cia ngũriai, nĩ ũcigitĩrĩte na ũgacimenyerera. Nĩ twakũhe ũgoci. Theophilus Band nĩ magatũtongoria thĩinĩ wa mathaithana. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha. Oroho makĩria tũringithie kĩgoco nĩ Ngai gũtũhe mwaka ũngĩ mwerũ. Nake Bishop John Githiri atũrute na atũgaĩre kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Onawe kiugo kĩa Ngai tongorio nĩ roho na ũkirĩrĩrie, tondũ gũkirĩrĩria nĩkuo gũtũmĩte ũkorwo ũikarĩire gĩtĩ kĩu. Mwathani arogocwo. Atũrathĩre. Ndamũtũma mĩciĩ-inĩ yanyu na mũtigũkua, nĩ mũgũtũũra muoyo, mũtikũrwara, Ngai nĩ ekũmũgitĩra na nĩ ekũmũhotanĩra. Atũrathime na maguta matheru kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 16 mũhari wa 13 ĩrĩa ĩkuuga atĩrĩrĩ, Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo roho wa Jehova ũgĩgĩkora Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩĩthiĩra. Andũ aya matikũrĩra rĩngĩ, andũ aya matigũthĩnĩka rĩngĩ, nayo mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩharĩrĩirio kusimu ndĩkũmakinyĩrĩra, ikuũ ciothe iria iharĩrĩirio itikũmakinyĩrĩra. Na oho tũrĩanĩre gĩathĩ kĩa Mwathani o ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa Johana 6 mũhari wa 54, atĩ ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, e na muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Jehova Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndanarĩa gĩathĩ kĩa mũtugo, no mũthenya wa ũmũthĩ ndĩretĩkia mũgate ũyũ na ndibei ĩno nĩcio ũgitĩri waku mwaka-inĩ wa 2024. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ ĩrĩa ĩ Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, tũhunjie kiugo ĩ, tũtare andũ a Ngai, tũhĩgie andũ a Ngai, na tũmomĩrĩrie ĩ, meterere o Ngai. Ũcio nĩguo muoroto na matanya na mwĩto wa Theophilus, kũhunjia kiugo kĩa Ngai, kũmĩrĩria andũ a Ngai, na kũmera meikare mehokete na metereire Ngai. Nĩ wageithĩka mũrũmĩrĩri na mwĩroreri na mũrata wa Theophilus Television. Ngai akũrathime nĩ kũrũmagĩrĩra Theophilus tũkĩruta kiugo gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Wĩ hau nĩ ũtũrũmagĩrĩra, na rĩmwe mũndũ nĩ athiaga ngoro yake ĩkainama, ĩkorwo nĩ hinya tondũ nĩ mũndũ, no kaigua nĩ ndĩrabatara mũndũ ũngĩhe kĩande gĩake ndĩrĩre, nĩ ndĩrabatara mũndũ ũngĩhoera, mũndũ ũngĩndirĩrĩra. Na ndĩ thĩinĩ wa ibuku, nokorwo ndigũthoma thĩinĩ wa Thamaki wa kerĩ, nĩho ndĩ 2 Kings chapter 4 kuma verse 1, no nyende ũthome ĩthiĩ ikũrũkĩte, no nĩ ngũgũtarĩria hanini. Nĩ hegiĩ mũtumia ũyũ wa ndigwa, ũyũ warĩ na thirĩ, mũthuri wake arĩ na thirĩ, na rĩrĩa nĩ amũtigĩire ciana igĩrĩ, tũhĩĩ twĩrĩ. Rĩrĩa arĩ na thirĩ rĩ, mũthuri agĩkua. Athika mũthuri wake, nĩguo okire mũrandũri wokire ũkĩmwĩra, mũtumia, ndĩrenda mbia ciakwa. Agĩkorwo ndarĩ na cekeri angĩamũneire, na nĩho mũtumia ũcio mwene thirĩ ũcio oigire, ĩhĩ, nĩ neo ciana ithiĩ igatuĩke ngombo irute wĩra nginya rĩrĩa ĩkarĩkia. Ĩ mũtumia akĩigua ngũta mũthuri nĩ akua, njoke ndahwo ciana. Akĩririkana mũthuri wake nĩ akoragwo agĩtungata thiritũ-inĩ ya ariũ anabii, na nĩho ikũrũkire agĩkora Elisha mena anabii arĩa angĩ. Akĩmwĩra, mũthuri wakwa aratho ararigita no aratungataga gũkũ, na rĩu nĩhũkĩte mũrandũri ũkĩte kũrandũra, na mũthuri wakwa nĩ akuĩte, arenda thirĩ na arenda kũndaha ciana. Athire kĩgongona-inĩ akĩũrĩra he mũthĩnjĩri Ngai. Nawe rĩrĩa ngoro yaku yainama nĩ ciana, nĩ mũtũrĩre, nĩ mũrimũ, nĩ ũrigagwo ngũrora nako, Theophilus ti ithuĩ Ngai, no Ngai nĩ atũtuĩte o ta ũrĩa rĩiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, nĩ atũtuĩte arangĩri na aramati a wĩra wake, nĩguo ĩraiga thĩinĩ wa Matthew 24 ngwĩciria 45 hau, aramati a indo ciake. Na arama indo ciake nĩ kĩ? Nĩwe atwĩhokeire muoyo waku, tũrutage kiugo, tũkũmenyithie ũhoro wa kiugo, nĩgetha ũkaheo muoyo wa tene na tene. Na nĩkĩo ta Theophilus tũrakũhe koya kanya gaka, tũgakwĩra ngoro yaku ndĩkainame, ndũgakue wĩika, ndũgathirĩrĩre hau nĩ ma stress. Nĩ ithuĩ no twage gũgũteithia, no nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa ihoya, nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa kũgwatanĩra. Na tondũ mũtumia ũyũ athire harĩa mũthuri wake atungataga, nawe rĩrĩa wĩna ũritũ Rĩrĩa ũraigua ngoro yakwa nĩ yainama, ndingĩhota kwĩhanda rĩngĩ, ndingĩhota gũthiĩ na mbere kwĩhoera, ndaigua nĩ ndakinya mũico, ũtungatagĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũrutaga indo ciaku, mũhothi waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona hinya waku ũrehete kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndũkanaigue thĩna rĩrĩa tũragayana thĩna waku na ithuĩ. Koguo nĩ wega twarĩrie na namba icio ũraciona screen-inĩ haha. Wahũra namba yakwa 0721237982 kana ya Bishop 0722 470 544, nĩcio icio wandĩkĩrwo hau screen-inĩ. Wahũra namba icio nĩ tũkũhoya nawe, na no ũhũre wage gũtũkinyĩra. Ũngĩandĩka message no tũ call back tũhoe nawe. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ũririkane aroiga thĩinĩ wa Jakubu 5, ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra warĩo rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Koguo Ngai wa muoyo akũrathime, Ngai wa muoyo agwĩke wega, ũkĩgwatanĩra na ithuĩ nĩgetha tũnyitanĩre, tũkũnyitĩrĩre ihoya-inĩ, tũrũgame nawe ihoya-inĩ. Wĩ thibitarĩ nĩ kũrĩ ihoya, nĩ kũrĩ ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩrutaga maũndũ manene rĩgakũhonia. Koguo kana wĩ thibitarĩ, kana wĩ mũciĩ, kana nĩ ciana cukuru, kana nĩ bills, ithuĩ no tũremwo gũkũgaĩra cekeri, no ihoya no rĩrute wĩra mũnene. Koguo hũra namba icio ũraciona screen-inĩ, tũhoe hamwe, na nĩ njũĩ wetĩkie na niĩ njĩtĩkie harĩa harĩ erĩ kana atatũ nĩ ũndũ wa ũhoro wake maũndũ manene nĩ mekĩkaga. Ngai ndaneana mwĩroreri ũyũ wa Theophilus Television, aya mena mabataro matiganĩte, ndamaneana na kũrĩ we, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, ndaria tha cia Ngai igũrũ rĩao. Ona tũkĩnyitanĩra tũkĩambia ngwatanĩro ĩno ya kũhoyaga thĩinĩ wa rĩera, igongona rĩrĩ rĩrogũkinyĩra wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na wĩke maũndũ manene. Nĩ kũmarathima ndamarathima, na ndahoya ũtungata ũyũ kũgocithie na ũtĩithie rĩtwa rĩaku itheru. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai wa muoyo akũrathime na Ngai wa muoyo agwĩke wega. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthirĩ, mũthuri wĩtagwo Gĩthirĩ, na ngatĩĩa Ngai na tũhunjagia nake etagwo Archbishop, ndĩmwĩtaga my Archbishop John Gĩthirĩ. Koguo watũhũrĩra namba icio nĩ niĩ ũkũnyita kana ũnyite Bishop, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka wega. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke maũndũ manene. Bye bye. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai arothũra thũ citũ, ugai ameni. Ngai arothũra thũ cia kĩgongona gĩake. Ngai arothũra thũ cia mũtũrĩre waku. Ngai arothũra thũ ciakwa. Mwathani arogocwo. Ngai arothũra thũ citũ na acithũre biũ. Bwana asifiwe sana. Ona aciĩke ũũru makĩria, ingĩgatigia ona kana kamwe ga kahĩĩ thĩinĩ wa andũ ake othe arũme rũciũ gwakĩa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ mwĩhĩtwa, na nĩ mwĩhĩtwa wa ruo wagĩa kanua-inĩ ka mũthamaki mũitĩrĩrie maguta nĩ Ngai kũgerera moko-inĩ ma mũnabii Samueli, atĩ Ngai arothũra thũ cia Daudi ona aciĩke ũũru makĩria. Niĩ ndĩ Daudi, ingĩgatigia ona kana kamwe ga kahĩĩ thĩinĩ wa andũ ake othe arũme rũciũ gwakĩa. Aninĩrwo mbeũ, mwana wa mũndũrũme nĩ mbeũ, na nĩyo Daudi eciria kũhukĩria mũndũ ũgwĩtwo Nabali. Mwathani arogocwo. Ndagĩka o ĩyo ehĩta, na ũmenye andũ a wĩra nĩ mehotorire hiũ cia kĩ? Nĩ mehotorire hiũ cia kĩ? Na onake rwake rwĩha rũrĩ o njohero. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, Abigaili ona Daudi akĩhiũha kuma igũrũ rĩa ndigiri yake, akĩĩgũithia, agĩturumithia ũthiũ thĩ mbere ya Daudi, akĩinamĩrĩra o thĩ, akĩĩnyihia mũno, agĩturumithia ũthiũ wake thĩ, akĩĩgũithia thĩ mbere ya Daudi, Akĩinamĩrĩra o thĩ kũinamĩrĩra biũ. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa raini ya 24 agĩkĩĩgũithia magũrũ-inĩ make akiuga atĩrĩ, ta thikĩrĩria ciugo cia ũũgĩ iria mũtumia ũyũ arahũthĩra. Iria mũtumia ũyũ areka atĩa? Nĩ tũratwarana andũ a Ngai? Tũthikĩrĩrie ciugo cia kĩ? Akiuga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ mwathi wakwa. Rĩu haha tũtikwaria ta Nabali na tũtikwaria ta Daudi, twarie ta mũtumia. Pastor Lucy ta tũthomere na warie na thauti ya mũtumia ũgĩthaithana. Bwana asifiwe sana. Laini ya 24. Verse 24. Agĩkĩĩgũithia magũrũ-inĩ make akiuga atĩrĩ. Rĩu aria ta mũtumia. Rĩu haha ũmenye rĩu haha ti ndũkarie na thauti ĩyo ya homa nĩ twamĩrega. Gũkũ tũtirenda mũndũ ũrĩte mĩmero, nĩ tũrenda mũndũ ũngĩcenjia thau. Nĩ niĩ mwathi wakwa, nĩ niĩ ngũcokererwo nĩ ũũru ũcio. Ĩĩ nĩ ĩyo nĩ thauti njega ya gũthaithana. Ta reka niĩ ndungata yaku ya mũndũ-wa-nja ngũhe ũhoro ngũhe ũhoro ũwĩiguĩre na matũ, ũkĩigue ũhoro wakwa, niĩ ndungata yaku ya mũndũ-wa-nja. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Pastor Carol tathoma rĩu na thauti ya mũtumia na ndũgatondoire. Rĩu nĩ mũtumia ũrathaitha na arathaitha ũ? Ndũkarie na mbĩcirĩ yaku Pastor Carol. Rĩu nĩ warie na thauti ya kwĩnyihia. Mwathi wakwa, ta tiga kũrũmbũiya ndeto cia mũndũ ũcio ti Nabali, nĩ ũndũ o ta ũrĩa gĩtũmi kĩa rĩĩtwa rĩu rĩake gĩtariĩ, gĩtariĩ ũguo noguo Gĩtariĩ rĩ? Gĩtariĩ rĩ, ũguo noguo atariĩ. Etagwo Nabali. Tamba ũkinyie hau. Bwana asifiwe sana. Amen. Tiga twĩrĩtwo tũtikongerere kiugo kana tũrute rute tũngiuga etagwo Nabali na tuongere ha mũndũ mũkĩgu, mũndũ mũritu, mũndũ mwĩĩ, mũndũ mwaganu, no nĩ ciugo ciothe iria ciĩ thĩinĩ wa mande Maandĩko. katiguo kiugo kĩa Ngai gĩtwĩrire kana nĩ mũriganĩirwo? Bwana asifiwe sana. Etagwo Nabali, mũndũ mũkĩgu, mũndũ mũritu, alafu rĩ mũthuri ũtangĩhe mwana mũga mũticokio mũthuri ũtangĩhe mwana kĩ athuri tacio matikwendeka Kenya. Tathiĩ na mbere Pastor Caro. Na arĩ ona ũkĩgu. Na arĩ ona ũkĩgu. Na arĩ ona ũkĩgu, no rĩrĩ, niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja ndionire ana ndionire anake acio aku, anake acio aku, we mwathi wakwa, o acio o acio wareketie. Kinyia hau. Mwathani arogocwo. Githĩ ndwaigua thauti ĩyo nĩ yacenjia? Nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga? Thauti githĩ ndĩacenjia? Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 26, na rĩrĩ, tondũ ũcio mwathi wakwa, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, o na ta ũrĩa we mwene ũtũũraga muoyo-rĩ, kuona atĩ Jehova nĩakũgirĩtie ũite thakame o na kwĩrĩhĩria na guoko gwaku we mwene-rĩ, thũ ciaku o na andũ arĩa magũcaragĩria ũũru we mwathi wakwa marotuĩka o ta Nabali. Bwana asifiwe sana. Marotuĩka o ta kĩ? Marotuĩka o ta kĩ? No ũcio nĩ mũtumia wake weka atĩa? Eh? Haya. Nĩ mũtumia wake waria. Ũguo Daudi nĩ etĩkia atĩrĩrĩ, ũngĩona ũhoro ũrario nĩ mũtumia, ũhoro ũcio nĩ wa? Bwana asifiwe sana. Ũngĩona ũhoro ũraheanwo nĩ mũtumia wa mũndũ, ũngĩona ũhoro ũraheanwo nĩ mũrũ wa nyina na mũndũ, ũngĩona ũhoro ũrario na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, Daudi agĩthikĩrĩria ũhoro ũcio akiuga atĩrĩrĩ, agĩthiĩ na mbere mũtumia gũthaitha na akiuga, na rĩu mwathi wakwa, kĩheo gĩkĩ niĩ ndungata yaku ngũreheire Nĩkĩnengerwo nĩkĩnengerwo anake aku aya makumĩte thutha, we mwathi wakwa. Nĩkĩ gĩatũmire oige kĩheo kĩambe kĩnengerwo aruti a wĩra arĩa moimĩte Daudi thutha? Tondũ nĩ mũtumia mũũgĩ, nĩgetha athengie thoni iria ikinyĩrĩire mũthamaki kuma harĩ aruti a wĩra. Na ũmenye macokire makĩnegenaga tondũ nĩ ahũ. Ũguo amba kũmanengera gĩa kũrĩa, Daudi akĩona haiya ũyũ nĩ mũtumia mũũgĩ, amba kũihũrĩra cia. We no wage gũthikĩrĩria mũtumia ta ũyũ? No wage kũmũthikĩrĩria? Agĩcoka akĩambĩrĩria kũhera, akiuga atĩrĩrĩ, ta njohera ihĩtia rĩakwa, niĩ ndungata yaku. Nĩkĩ gĩatũma akue mahĩtia maya mũtumia ũyũ mũũgĩ ũgwĩtwo Abigaili? Akua ihĩtia rĩrĩ tondũ rĩonekire thĩinĩ wa mũciĩ wake. Mũciari wa mũtumia nĩ akua mahĩtia ma mũthuri na akamahera. Mũciari wa mũtumia nĩ akua mahĩtia ma ciana ciake na akamahera, na Ngai nĩ aiguaga. Ngai nĩ athikagĩrĩria, na ũndũ ũrĩa uma ho, na ũndũ ũrĩa uma naguo ũgathengio, na Ngai akahotana mũno na njĩra nene mũno. Akiuga, ta njohera ihĩtia rĩakwa, niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja, nĩ ũndũ ti-itherũ Jehova nĩagatũma ũgĩe na nyũmba ĩrĩ na hinya. Nĩ ũndũ wee mwathi wakwa ũhũũranaga mbaara ya Jehova, na hatirĩ ũũru ũngĩkoneka harĩwe matukũ mothe marĩa ũgũtũũra. Nĩkĩ gĩatũma aathĩrĩrie thĩinĩ wa nyũmba ya Daudi hinya? Amũririkania atĩrĩrĩ, ririkana o nawe rũciũ-rĩ, nĩ ũgaciara. Rũciaro rũrũ ũrenda gũthiĩ kũnina-rĩ, o na rwaku noguo rũge. Na nĩgetha nyũmba yaku ndĩkanagĩe na thĩna-rĩ, nĩgetha ĩkagĩa na hinya na ĩkagĩa na ũtorania-rĩ, njohera, nĩndakua mũrigo ũcio wa mũthuri wakwa. Mwathani arogocwo. Nĩndakua mehia mothe ma mũthuri ũyũ mũkĩgu. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa raini ya 29, na rĩrĩ, O na hangĩgokĩra mũndũ o na ũrĩkũ agũteng'erie, agĩcaria gũkũruta muoyo-rĩ, muoyo ũcio waku, mwathi wakwa, ũgaikara wohanĩtio na arĩa me muoyo nĩ Jehova Ngai waku. Bwana asifiwe sana. Nayo mĩoyo ya thũ ciaku-rĩ, akamĩhiũria amĩikie yumĩte kĩrĩma-inĩ gĩa kĩgũtha. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Toiga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndanyitithania muoyo wakwa na arĩa me muoyo, arĩa makwendete kũna. Ona ingĩbangĩrwo ũũru, ũũru ũcio ndũkũnginyĩrĩra. Thũ ciakwa ikĩnjũkĩrĩra, ndigũkinyĩrĩrwo nĩ ũũru wa thũ ciakwa. Ngai nĩ ũgũcihiũria, ũcinyugute irĩma-inĩ kũndũ kũraihu mũno, ta cikĩtio na kĩgũtha. Kĩgũtha nĩ tũĩ nĩkĩ? Nĩkĩ? Eh? Kĩariraga nyoni mwere-inĩ kana mũhĩa-inĩ. Kamau we nĩũĩ kĩgũtha nĩkĩ? Ũyũ ndoĩ. Eh? Ona areka ũguo tondũ nĩona mũgĩka. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũguo thũ citũ na thũ cia wĩra wa Ngai na thũ cia kĩgongona kĩa Ngai ithuĩ tũtirĩ ho. No mwene gũikia egũcihiũria ta acikĩtie na kĩgũtha. Ũguo tũtiĩnyitĩkana tondũ Ngai no nginya akonfirm kiugo gĩkĩ igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Thũ cia mũtũrĩre waku ikũhiũrio ta cikĩtio na kĩgũ. Thũ cia mũtũrĩre wakwa ikũhiũrio ta cikĩtio na kĩ. Thũ cia mũikarĩre waku ikũhiũrio ta cikĩtio na kĩgũtha. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, onawe ũngĩigua mũndũ ũrakũrathĩra maũndũ mega rĩ, Githĩ ndũkũmũthikĩrĩria? Githĩ ndũkũmũthikĩrĩria? Mũthamaki Daudi agĩthikĩrĩria mũtumia ũyũ wetagwo Abigaili. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai na gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Ũũgĩ ũyũ warĩ wa mũtumia ũyũ wagiririe ciana ikue cianake na agĩathĩrĩria hinya nyũmba-inĩ ya Daudi. Na Ngai nĩ aiguire ihoya rĩa mũtumia ũyũ tondũ nĩ acokire agĩũka moko-inĩ ma Daudi. Ta wĩcirie na na mũndũ ũgwĩtwo Daudi rĩrĩa arumagwo nĩ mũndũ wetagwo Simei. Athiaga kũmũguthũkĩra, andũ ake magathiĩ kũmũguthũkĩra, no mũgambo nĩ woigĩte moko maku matigaita kĩ? Mwathani arogocwo. Ũguo mũtumia ũyũ nĩ endeire Daudi maũndũ nĩ endeire Daudi maũndũ mega. Na ũririkane Simei arĩ Mũhibirania, nĩho rũciaro rwa mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ ruoimĩte ruoimĩte. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa mũraini wa 30 ĩkoiga atĩrĩ nĩgetha ndĩkĩrĩrie. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jehova agakorwo ekĩte maũndũ mothe mega marĩa oigire magũkoniĩ, wee mwathi wakwa, na akorwo agũtuĩte mũnene wa mwathi wa Isiraeli-rĩ, 31 ũndũ ndwerĩhĩirie wee mwene, ũguo tũtikerĩhĩrie. Ugai ameni. Ũguo na thirikari ĩkĩrĩhĩria nĩ ũru, anene makĩrĩhĩria nĩ ũru, tondũ Ngai witũ ti Ngai wa kwĩrĩhĩ, Ngai witũ ti Ngai wa kwĩrĩhĩria. Ngai witũ nĩ Ngai ũterĩhagĩria. Jesu ũrĩa tũraria ũhoro wake nderĩhagĩria, tondũ we ndwerĩhĩirie we mwene. Ndagakũiguithia ũũru, o na kana ũtuĩke wa gũthĩnia ngoro yaku, wee mwathi wakwa. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jehova agakorũo agwĩkĩte maũndũ macio mega, wee mwathi wakwa-rĩ, hĩndĩ ĩyo ndagũthaitha ũgakĩndirikana niĩ ndungata yaku ya mũndũ-wa-nja. Haha nĩho Nabali akua, mũtumia ũyũ aririkanĩirũo nĩ Daudi, tondũ nĩaikĩtie application ya kũhika kwa Daudi te Aiya, ĩno akĩrĩ application ũkandirikana. Nabali akua rĩ, ona gũtianinire mathaa merĩ. Daudi akiuga Ngai nĩ andĩhĩirie. Ngai wakwa nĩ andirikanĩte. Akĩrĩkia kuga ũguo akiuga ta thiĩi kũrĩa kwa Abigaili mũmwĩre nĩ mbatarĩtio nĩwe. Mwathani arogocwo. Rũgamai na igũrũ kanitha wa Ngai. Na hau nĩho tũkoretwo tũrĩ, tũkĩĩrirĩria Ngai atũhe roho wa ũũgĩ, tũrũgame na bũrũri witũ, tũrũgame na ciana citũ cianake, ciana citũ cia airĩtu, athuri na atumia, na Abigaili agekĩrwo mũrigo mũritũ mũno wa gũthaithana nĩgetha thakame ndĩkae gũitĩka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda muge thutha wakwa kiugo gĩkĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie thĩinĩ wa raini ya 33. Toiga thutha wakwa, o naguo ũũgĩ waku ũrorathimwo, ningĩ o nawe we mwene ũrorathimwo. Ugai na hinya, o naguo ũũgĩ waku ũrorathimwo, o naguo ũũgĩ waku ũrorathimwo, ningĩ o nawe we mwene ũrorathimwo, o we wagiria njite thakame ũmũthĩ, ndĩrĩhĩrie na guoko gwakwa, ndĩrĩhĩrie na guoko gwakwa. Ngai witũ wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu. Abigaili ũũgĩ wake na ũmenyo wake nĩ wahonokirie moko ma mũthamaki Daudi. Ũkĩgiria kana akĩgiria moko ma mũthamaki gũita thakame. Daudi akĩaria kĩrathimo na akĩaria uuge waku igũrũ rĩa ũũgĩ wa mũtumia ũyũ wetagwo Abigaili. Na akĩmwĩra arathimwo. Ngai ũrorathima arĩa othe maiguaga mũgambo waku na makaũhũthĩra na njĩra ya ũũgĩ na ũmenyo. Ũtaũku wa kiugo gĩaku ũroũrekereria thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũũgĩ ũyũ wa Abigaili nĩguo twĩrirĩirie bũrũri ũyũ, nĩgetha thakame ndĩkae gũitĩka, nĩgetha gũtikagĩe ũũru ũngĩoneka, nĩ tondũ Nabali arĩa marĩ kuo nĩ mang'ethanĩire mũno. No twarahũrĩre Abigaili wa gũthaithana, nĩgetha ũũru ndũkoneke kana ũtũkinyĩrĩre. Mũthamaki arathimire ũũgĩ wa Abigaili, nĩ tondũ nĩ ataũkirwo na akĩmenya mũtumia ũcio nĩ mũũgĩ. Arahũra atumia arĩa ogĩ bũrũri-inĩ marĩre na kĩgi. Arahũra athuri arĩa ogĩ matige gũita thakame. Arahũra andũ aku Mwathani nĩgetha magũthaithe na ma, na nĩgetha hinya na ũtorania waku wonekane. Twaneana bũrũri ũyũ moko-inĩ maku Mwathani. Tũgĩkwĩra arĩa othe tũrĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ nĩwe ũtũmĩte tũkorwo twĩ kuo. Atongoria na arĩa maratongoria othe me moko-inĩ maku. Arĩa me thirikari-inĩ na arĩa me mũng'ethanĩro-inĩ othe nĩ aku Mwathani. Twamaiga moko-inĩ maku. Eheria ũrimũ wa Nabali. Eheria mwĩtĩo wa Nabali. Eheria ũtonga ũyũ wa Nabali ũratũma andũ mariganĩrwo nĩwe. We wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Athamaki maitaga thakame na moko mene, atongoria maitaga thakame na moko mene, no tondũ wĩ Ngai ũtũũraga muoyo, moko mothe mangĩthagathagwo nĩgetha maite thakame, twamagĩra kĩene na ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko mothe mangĩhũthĩrwo kũgera ngero, nĩ twetigithũkanĩtie namo mũrĩithi mwega. Mwĩtĩo wa Nabali na waganu wa Nabali, tondũ nĩwe ũrathamaka ihinda rĩrĩ, nĩ twetigithũkanĩtie na mwĩtĩo ũyũ. Nĩ twetigithũkanĩtie na mwĩtĩo ũyũ. Ũhinga wa Nabali nĩ twetigithũkanĩtie naguo. Roho wa Nabali kwaga tha nĩ twetigithũkanĩtie naguo. Roho wa kũnyarira na roho wa kĩũnũhu wa Nabali nĩ twetigithũkanĩtie naguo bũrũri-inĩ. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga Ngai wĩ mũtheru, na twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũtigithũkania na roho wa Nabali. Mĩbango yothe Nabali abangĩte nĩ twamĩbangũrĩra kĩgongona-inĩ, nĩ twamĩbangũrĩra kĩgongona-inĩ. Mĩbango yothe ĩbangĩirwo bũrũri ũyũ nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Mĩbango yothe nĩ twamĩbangũra, twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai ũrĩa ũgũthamakĩra bũrũri ũyũ wa Kenya, ũrĩa ũkwĩonania bũrũri-inĩ witũ, ũrĩa ũkwĩonania matũũra-inĩ maitũ. Ũũgĩ wa Abigaili ũgĩtũma itũũra rĩhonokio, ũgĩtũma thakame ndĩgaitĩke. Abigaili arĩa twĩ nao ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ, Jehova igua gũkaya na gũthaithana kwao. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa mũno wĩ ũtacenjagia. Nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ, kwaya gũkorwo ũremi witũ nĩguo tũmĩte ũtũrekererie moko-inĩ ma Nabali. No tũiguĩrĩre tha, ũtũthambie na ũtũtherie. Tũiguĩrĩre tha mwene riri, tũiguĩrĩre tha mwene thayũ, ũtwehererie ũremi witũ, ũtuohere waganu witũ, mwĩtĩo witũ twehererie, nĩgetha roho wa Nabali wage hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We mũrĩithi mwega, we mũthamaki wa thamaki, wĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ, tũthambie no tũtherie, tũthambie no twamũre, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ririkana bũrũri ũyũ Mwathani, twaũiga moko-inĩ maku. Ndũrĩ moko-inĩ ma itonga, ndũrĩ moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ igweta, ndũrĩ moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ hinya. Bũrũri ũyũ twandĩkĩrĩa na tũiga wĩ moko-inĩ maku. We Jesu mũrĩithi mwega, we Jesu mũthamaki wa thamaki, cera matũũra mothe bũrũri-inĩ nĩgetha wĩgocithie na wĩonanie. Ndaneana kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, ngĩkĩhitha na ngĩgĩtigithũkania na roho wa Nabali, roho ũrĩa ũngĩenda gũtawara kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ndaũrega. Ndoigĩrĩria roho wa Nabali, ndoigĩrĩria roho wothe wa Nabali, roho wa mwĩtĩo, roho wa waganu, roho wa mwĩonanio, nĩ ndaũrega, nĩ ndaũkararia thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndetia ũũgĩ na ũmenyo wa kiugo gĩaku Ngai, wĩ ũtacenjagia, wĩ ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũũgĩ wa Nabali wahonokirie anake, ũũgĩ wa Nabali wahonokirie athuri na tũhĩĩ, ũkĩhonokia mbeũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rũciaro rwitũ no rũranyarirĩka, no rũrathĩnĩka, no rũhonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũtigithũkanie na roho wa mwĩtĩo, Tũtigithũkanie na roho wa Nabali, tũtigithũkanie na roho wa waganu, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Arahũra Abigaili ihinda rĩrĩ nĩgetha agũthaithe na ma, nĩgetha Daudi ndakae kũgera ngero. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa tũrĩ nao tũnyitanĩire nao online, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV. Arahũra Abigaili nĩ tondũ wa kũrũgama mwanya-inĩ. He andũ aya ũtaũku, no maheo menyo, no maheo guũrio wa ũrĩa ũroiga, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma marahũke. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, we mũrĩithi mwega, we Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene hinya, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twakũgoca nĩ tondũ wa bũrũri witũ, twakũnengera atongoria othe Mwathani, tũkĩregana na roho wa mwĩtĩo, tũkĩregana na roho wa kwĩrĩhĩria, tũkĩregana na roho wa kwaga kũigua mũgambo wa Ngai na gwathĩkĩra hinya wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Ũthamaki wa thĩ nĩ ũthiraga, no kiugo gĩaku gĩtithiraga. Ũthamaki wa thĩ nĩ ũhukaga, no kiugo gĩaku gĩtũũraga tene na tene. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV. Jehova Ngai aromũririkana, Jehova Ngai aromũtũria, na wega wa Ngai witũ ũromũigana. Mũkiumagara na mũkĩhũndũka, Ngai atwaranage hamwe na inyuĩ. No tũrathiĩ na mbere na mahoya, na tũgathiĩ na mbere na kwĩnyihĩria Ngai, na kũhera mawĩhia na mawaganu maitũ, na kwĩra Ngai aririkane bũrũri witũ, aririkane atongoria aitũ, aririkane arĩa marĩ mawabici na arĩa matarĩ mawabici, arĩa me biacara-inĩ na arĩa me mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo, othe bũrũri-inĩ ũyũ me moko-inĩ ma Ngai. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na nĩ a bũrũri wa Kenya, onao tũkera Ngai witũ amaririkane na amatoranĩrie na meke maũndũ mega. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai kĩrogĩa igũrũ rĩanyu, ũtugi wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe na inyuĩ, ũgitĩri wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, nakĩo kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori kĩrogĩa igũrũ rĩa wĩra-inĩ wa moko manyu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndoka kũrĩ we Ngai. Oh. Ngai mwene hinya, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, nĩwe weheragia ruo. Oh. Ndũngĩhithĩka na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakũnengera ngoro iyũirwo nĩ maruo wĩna mũre ngoro ĩno. Weheragia ruo, karutũrũra ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Weheragia ruo, karutũrũra ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ngoro ĩno yakwa Ngai hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩ na ruo indaga ndĩthikĩire ngoro ĩtarĩ na thayũ mũcayo niĩ njayaga maithori niĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno mĩehererie maruo. Weheragia ruo, karutũrũra ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Weheragia ruo, karutũrũra ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Hana wa Fanueli akuĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo. Weheragia ruo, karutũrũra ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Weheragia ruo, karutũrũra ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Weheragia ruo, karutũrũra ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Weheragia ruo, karutũrũra ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Mahoya ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Bishop John Githiri. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.